Ni kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ya aikari milioni 4, ũndũ ũkĩgucĩrĩria bata wa kwambĩka njĩra ndiganu cia gũkinyia motungata kũrĩ mũingĩ. Namba ya aikari ya kaunti ĩno ĩkoneka kũritũhia mũtaratara wa aikari kwĩgwatĩra motungata matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mendekithia merũ marĩa maheanĩte mũbango wa kũgayania kaunti ĩno na icigo ithano. Kũringana na abitha mũnene wa ũkinyanĩria na ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno Lydia Mathea, icigo ici nĩ hamwe na gĩcigo gĩa Central kĩrĩa gĩgũkorwo na matũra ma Starehe, Kamũkũnji na Makandara, kũrĩa wabici cia gĩcigo gĩkĩ igũkorwo mwena wa Makandara, gũkũ nakuo gĩcigo gĩa Western gĩgĩkuruhania icigo cia ũmbunge cia Western na Dagoretti North nacio wabici cia gĩcigo gĩkĩ igĩtanywo gũkorwo mwena wa Kangemi. Do more the megi service delivery ya especially twitaga front facing services iria cirahusika one on one na raia cirekire at the borough level nigetha maundu mau mothe mehere City Hall tutigwo na maundu ma policy na maundu ma gũbanga maundu ma planning, economic planning na maundu ta mau. Nakĩo gĩcigo kĩa Eastern gĩgatanywo gũkorwo na icigo cia ũmbunge cia Embakasi East, Embakasi West, Embakasi Central, Embakasi North na Embakasi South. Wabici cia kĩarĩ mwena wa Embakasi Central, gũkũ nakĩo gĩcigo gĩa kana gĩcigo kĩa Northern kĩrĩa gĩgũkorwo na icigo cia Ruaraka, Roysambu, Mathare na Kasarani, kũrĩa wabici gũkorwo mwena wa Kasarani. Nakĩo gĩcigo gĩa gatano arĩ gĩcigo gĩa Southern kĩrĩa kĩrĩ na icigo cia Kibra, Dagoretti South na Lang'ata, wabici cia kĩarĩ mwena wa Kibra. Nĩ twĩbangĩte ta thirikari kũringana na ũrĩa tũngĩenda gwĩka, koguo ithuĩ twĩ ready gwĩka deployment ya personnel, gũikũrũkia aruti a wĩra, gũikũrũkia equipment, gũikũrũkia mbia na gũkĩheana operating procedures cia wĩra ũrĩa ũrĩkĩrutagwo. Koguo tũreterera public participation ĩno ya tũhingũrĩra njĩra andũ a Nairobi metĩkĩra tũrute wĩra ũyũ, nĩ tũkwanjia rĩu deployment ĩyo. Mũbango ũyũ ũkagwĩtwo gũkorwo na matanya ma gũthengia motungata wabici-inĩ nene cia County Hall, kũrĩa kaingĩ aikari mekoraga mĩthianĩrĩro-inĩ mĩnene ya kũmatha motungata marĩa rĩu mangĩmakinyĩra hakuhĩ nao kũngĩkinyanĩra mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra. Gũthondeka kĩndũ tũreta borough board, na borough board ĩyo nĩ gũkorwo na ma MCA marĩa makoragwo magĩtungata matũra-inĩ maya, nĩ tũgũkorwo na bureaucrats arĩa tũtũmĩte kuma rute wĩra ũyũ, na nĩ tũgũkorwo thĩinĩ hau residents associations cia matũra na residents arĩa makoragwo kuo na business community. Ũrũgamĩrĩri wa kaunti no gatarĩria motungata marĩa magũkinyĩra aikari, kwa mũhiano werũhia wa marĩhi ma tĩri, kũheo license cia mawĩra, ũrĩhi wa magoti, motungata ma gũtheria cikaro cia mũingĩ, license cia ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ. Kwĩ maũndũ maya ma urban planning, gwĩtia rũtha nĩgetha wake hihi ma application mau marĩkagĩrwo ward-inĩ, ona ngoro approval process of course nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo at various levels nĩ ũndũ wa watho. Kiri marĩa makoragwo City Hall marĩa matũteithagia ku deal na macira na ma dispute marĩa makoragwo kuo gatagatĩ-inĩ ka residents a Nairobi, nĩ tũgũkũmaika ikũrũkia nĩgetha makorwo harĩa sub county-inĩ makahota ku deal kana dispute citanakinya igoti-inĩ, tũgakorwo tũgeretie gũsolve maũndũ mau matige gũtũcost mbeca nyingĩ ta county. Mũbango ũyũ ũkagwetwo gũkorwo na kĩguni kĩa gũteithĩrĩria thirikari ya kaunti ĩno kũhota gũkũrana motungata marĩa mabatarĩkanaga mũno icigo-inĩ imwe ũkĩringithania icigo iria ingĩ, kuona kaingĩ mathĩna ma aikari a matũra marĩa makuhanĩrĩirie makoragwo mahanaine. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.